Eni tugicokereria ikerekari tuhe andu manjira ati ni miti iriku riu ni kuri wabici cia ngirigaca ikoragwo ku kwanyu kana cia KFS Kefri na kuria kungi icio ni wabici cia thirikari no uthie urore ona ukiguraga guku matura-ini kuria ri ndugakigure tu iria cigituka bataraitha na ringi ni makorera ukarora iria ciagirire uga consult ndukahande ta kwina hindi twahandaga muno thara no gakora ringi ati kuria urahanda super napier ndiragera ni Kakamega tu kuguo no wega mugakoragwo mukiaria na andu acio wakorwo mukimenya ningi o uria ngukwirite twina mami mwega Faith Gitau na ningi ndina muthuri Peter Muciru karibu sana. Thank you. Na thank you ndero ni masi kururia tirari tikio twage gweta na kururi ugakinjiraga ni uragitira tena nigo twakibanga karibu sana geithia andu. Thank you muno Nderitu anu wega ni gwikinya guku njitagwo Njawa Muciru gwitu ni kuria rari ni gukurite muno na gwakiura tondu gutikiri bara twakigia ihinda iraihu muno ria gukiumira tungigakiumira ni twagicoka twakiumira na nduthi na nikio ndakihota gwikinya kundu guku ground na kuu niega ni manjira ngugeithie ni nguhuraga thimu ngauga ndorete inoro mami akanjira Nderitu ni hindi atuhunjiria korwo ndi namba yake ingia murambi atuhunjahunjirie ni hindi arathoma mandiko na twarikaniire mwire ndona mwekeri ni ndi mucere niguo riu niro rika riako ni muheneke muno town no maitu no matuhoyagira ni akinjia ni hindi wagithoma mandiko na ndagikena. Thank you. Na ndakiuga ni wega ndacokia ngatho kaunduro kamwe ukaria nguritie Faith ta kuria umite ndira gwa kwi hindi warugamite Kasarani kuri hindi na kuri ta mundu e Kasarani ri anga harvest mai mate thiini wa Kasarani kindu kia mbere mai maya no mamakuire tondu kuringana na uria kuhana thiini wa Nairobi ngiandereria thiini wa Nairobi mbura ingiura ya muthemba toyu no ikuire andu mai mama matingiguteithia no maguteithirie gukua tondu ona tiria mbere na tiria keri gutire drainage thiini wa Nairobi ungirora kuringana na uria kuhana to no turakiona ona thaa icio na kuria ndakigera no ndagikora ngari cikuitwo ingi ikomete kundu riu ngarora ngona mai maya wa mbere ona kungiura hati undu mangiteithia muikari angikorwo ndarakira kanyumba gake ungiaka kanyumba gaku nige gukuo ni mai ungiaka uria gutagiriire no ito harvest mai no harvest no matingiguteithia tondu urakirima thiini wa Nairobi ucio no ndu wa mbere na nduraka demu thiini wa Nairobi uguo kindu kiria hari mai ma Nairobi mothe magire gukorwo magithondekwo drainage uria ciagiriire nigetha makorwo magithi kuria magiriire tondu tutirabatara demu thiini wa Nairobi na tutiakaga demu na tutirarima thiini wa Nairobi actually Nairobi andu ona mecungaga mai gukira ngari kaba guthwo ni ngari na ndagae kuhutio ni mai tondu riu thina ta riu ndakora marahite Nairobi yothe na wathikiriria ukaigua ati no marauga wira no urarutwo riu ngakirigwo ni wira uriku urakirutwo tondu drainage cia Nairobi ni ciagirwo gukorwo igithondekwo to niyo capital city kuringana na hari iri na mbura ni yurite muno bwana Nderitu korwo no kuhoteke tukingire o haria ho hakiagiriire korwo no kuhoteke thirikari iria ikuo na andu aria othe mekuo matige maundu maingi maguthire magituhe ndeto citari na njira mathondeke drainage iria ciagiriire na matikae gututengera mature ni igathondekwo macio ni maundu ma hindi ya campaign ti maundu ma thaa ici ni hindi ya kuraunchi drainage ithondekwo kuma haha ithondekwo irike president yoka na andu ake aria othe menao magoka makaraunchi riu tutirabatara kwirirwo to riu twakinya ha twirwo ni tukwirirwo drainage twirirwo bara tukwirirwo o campaign igikagwo wigue 2027 ni yakinya miaka iri ni yakinya andu no kurira mararira maundu macio no mutwerirwo tondu Nairobi tigwa kwerakirwo ti hindi raunchirwo ati capital city ni araunchirwo thiini wa Kenya iturite ku nginya tugiciarwo na ngikorwo ndere drainage kuma hindi yo nginya thaa ici ri ni atia magiriire gwika nigetha tukorwo twina drainage icio na wega teke ngurugamia ora hau nyambe nguria terere no hau no ngurunge haria turaka tumici ndiukawe ni ureka mauta macio engineer ni uramwira atiriri thondekera storage ya mai makwa kaudi na igwata wanyita tondu kiu nikio kiuria ngura ndikurage maundu ma thirikari hari mundu we mwene ugaga kamucii karia uraka we mwene ri ni urakora nginya mundu akite 50,000 liters wa koroka riri yaku uguo ni niguo ngwenda kwira andu ati o tukiuga maundu ma thirikari we mwene nawe ni uria ungi harvest mai maku we mwene
mamuhuthirire gukwa Nairobi tu ri ndajira tere muciro tonda ni ndatuka very interested na karaini kau ndaigua renda kwiringiriria kugera Nairobi ri irakirwo hindi ya Ruto. Why is it that kuma 1963 tutithuraga atongoria mangika maundu macio atara itondu ndaigua ta torenda gutindikirira o miaka iri no ungirora Nairobi ri ituraga ithuranaga mamea mwe ni kuga tuturaga tuthuranaga giko hatari wera ati andu atu athura ni mabati kuruta wera. Wa mbere ndiritu ndagweta miaka iri tondu ndikwenda kugweta na kuu mbere tondu president agika campaign ngiari uhoro wa Ruto niwe watwirire andu acio othe gutiri undu mari meka uguo ndoka gwika uguo ithuĩ turarora miaka iri tondu gutiri undu ungiuka tucoke hindi ya Kibaki ona thi ngithire tutingicoka thi wa Kibaki hindi ya Kibaki na riu tondu niwe watwirire ageka ri na ndekite ri nikio turarora haha na nikio igua mutongoria arutagwo tondu ndaneka maundu maria eraniire hindi ya siasa uguo nie ndirarora hau wa keri drainage nie ndikwaragia horo wa mai ma tondu mai nigetha harvest no nginya ngikire ngatasi gwakwa nigetha maingire matikagithie kuria drainage-ini uguo nie ngwaragia na tonginya werwo ni thirikari na tonginya njirwo ni thirikari to mai nie ni ndirabatara mai macio nie ati andu thirikari irabatara mai macio uguo hindi ngunyitithanagia ngiugo horo wa drainage ngwaragia horo wa mai maria taru haha turi thiini wa studio mata harvestetwo uguo maraima kuma rugongo magikurukaga kianda maria magirira ikonie ni harvest kwa maria ngonyua ri gwakwa mucii ri na thirikari harvest mangi imaiga raini imwe mathie kundu kungi uguo miaka eno iri ri koro uria twerirwo ni gwikitwo ri gutingiri na thina no gutiri hindi thirikari ingitwira ati ni twamathura miaka iri muthenya umuthi mokira magatuhe ndeto ici no uyu agatuhe ndeto ici na thaa ici me iguru wa ngari magika campaign mucoke mutwire ningi ni megutwira maundu mangi magatwikira we ni urathie iguru wa ngari ndero kwirwo ni kiro ahoya kura ndioete kura kaikura ciethagirwo Pedro nie ndioete kura ndiritwo na ndiri handu haicite iguru wa ngari mohoro ni vetaka ene thengio ni njuni tukorwo tugithie kuria mwena wa Meru ni undu wa kwihitirio kwa deputy governor thutha wa kuhagurwo kwa Kawira Mwangaza Faith na warie biũ na ngoro yaku imwe rĩrĩa ũronire governor Kawira Mwangaza weheretie affiliation ũraiguire atĩa ta mũtumia ndaigua wega no reke nyambe njokerie muthuri ũyũ muthuri ũyũ nĩ arugamite Kasarani no riu araruga Marari ngwiciria ndakwirite uguo onake no ararugama kuria iguru na no nyende ndimuririkanie wega atiriri uhoro wa drainage the certificates of inauguration.
Chini seneta. Chini. Ndekiri. Hebu tubarikiane watu. Twende. Bariki. Bariki. Ndetoka nä hiåhire nderwo kuma kårä Mweru nä atä å rä a å rarä deputy governor wa Kawira Mwangaza aretwo Isaac Mutuma nä arä kia kwä hä tä thio ta governor wa Meru. Koguo governor mweru wa kårä a mwena wa Meru aretwo governor Isaac Mutuma. Faith nä kuga atä maå ndå kaä mathiaga naru gå kå maundu niguo maikaraga na no njuge Kawira Mwangaza nĩ arageretie kũruta wĩra. Kawira Mwangaza nĩ mũndũ wa grassroots, akorwo kwĩ andũ arĩa makoragwo makĩmove grassroots na mawĩra maingĩ. Mũtumia ũcio nĩ ararutĩte wĩra mũingĩ na wĩra mwega. Hihi harĩa hagĩrĩire differences ciao na MCAs gwiciria no haria kiambiriria hau no hatuma ehere gĩtĩ-inĩ haria kiambiriria hau noho hatuma maundu maya moneke. Na gwiciria nĩ gĩthomo kũrĩ atongoria othe atĩ nĩ wega hĩndĩ ciothe mũgĩthiĩ karũgendo mũgaikara thĩ mũkerana mũgũthiĩ rũgendo rũrũ na njĩra ĩhana atĩa. Ũrauga mũgĩthiĩ gwetha kura mwambe mũiguithanie ona mwathurwo rĩ no wega tondũ ndũngĩ control nũ gũthurwo no rĩu arĩa megũthurwo rĩ mũikare thĩ mwĩrane including MPs othe hakorwo hena ũiguano tondũ niĩ ndigwĩciria Kawira Mwangaza arutwo nĩ ũndũ wa kwaga kũruta wĩra. Nĩ kwaga kũiguanĩra rũgendo rũrũ ũrĩa megũthiĩ harĩ MCAs na nginya atongoria a kaunti ĩyo. Ũguo nĩ wega hĩndĩ ciothe andũ maikarage thĩ makaria makaiguanĩra tondũ Kawira ndanarutwo nĩ ũndũ wa kwaga kũruta wĩra. Peter Muchiro to nĩ njũĩ hihi tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Meru harĩa arĩa thaa ici marauga atĩ nĩ ngoya deputy waku nĩ ngeka atĩa. Wa mbere arĩ independent ndigwĩciria arĩ thĩinĩ wa ciama either ODM kana kĩama kĩa UDA kana ona kĩa BAS. Amwe makauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ ona kũrĩ atongoria a itũra rĩu ona arũme nĩ mamũhũra mũno ona ũhoro wĩgiĩ atĩ ũndũire wao ũhoro wa gũkindĩra atĩ mũtumia atĩ nĩ kũndũ kwĩna ngarari nyingĩ mũno tondũ matiĩtĩkĩrĩte hihi ta mangĩathwo nĩ arũme. Tu MCA nĩ mehĩtĩte kuma kĩambĩrĩria atĩ ũũ no nginya akehera then guoka mũtungatĩri. Na aya by the way mararĩ andũ a kanitha mũno ĩtiguo. Kawira Mwangaza arĩ wa kanitha gatagatĩ ona deputy wake ngwĩciria nĩ mũtungatĩri wakorwo ndirahĩtia ndĩramuonire ena kara. Na no maremano othe nĩ maremano nĩ MCA rĩu county atĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ wĩra warutĩka mĩaka ĩyo ĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ tũbatiĩ gũthoma gĩthomo kĩrĩkũ? Wa mbere ndĩritũ siasa cia Kenya ũrĩa cihana thikũ ici nĩ inogetie mũingĩ na ũndũ ũcio ũkoragwo bangĩtwo kuma kĩambĩrĩria na nĩkĩo ũraigua andũ aingĩ makiuga nĩ matukanĩirwo. Itanaingĩra ha Kawira nyambe njĩre mheshimiwa president ararĩ Nairobi wiki ĩrarĩ hau na araraunchaga nginya Kangundo Road nĩ araraunchire Siwarain angĩkorwo nĩ gavana wagĩrĩire kũraunchi niĩ ndĩronire president akĩraunchi Siwarain na tanero cia maĩ. Ũguo rĩu mwananchi wothe oĩ maũndũ macio wothe nĩ ma president ithuĩ tũtiũĩ maũndũ mangĩ tũĩ ũguo. Wa kerĩ njuge ona mũthenya ũrĩa waiguire Gachagua nĩ ahagũragwo ũngĩmũthikĩrĩria na wĩigue abangĩirwo nginya agĩthurwo. Ũguo we akiuga ngoro yake augaga nderirwo ndaga gũbuata mwena ũyũ wa mũnene nĩwe waheire gĩtĩ ũguo akanyenderagĩria guaya. Ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Kawira maita marĩa hagũrĩtwo na atĩ tondũ nĩ maraga kũiguithania na MCA ũgakora kũrĩ ona mũrengo wĩ mwena ũyũ wĩ mwena ũyũ na ũyũ wĩ mwena ũyũ hatiakĩrĩ mwena ũngĩ tondũ
hindi yo Gachagua atanakĩhagũrwo mũrengo ũrĩa wakĩrĩ mwena wa nja wa thirikari nĩ wa Raila, na Raila ndagĩingĩraga mwena wa Meru. Ũguo nĩ kuga no thirikari o wenyewe, tondũ niĩ nĩ njugaga angĩkorwo thirikari ĩho na kwĩna president na kwĩna andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo me hau magĩtongoria, mangiuga ũndũ ũcio no ũrũgame nginya kwĩna ma MCA. Kwĩna capacity ya president gwĩta ma MCA amere nĩ ũndũ wa andũ aya kũringana na kũrathiĩ for the sake of the people ya Meru, mũtiagĩrĩire gũkorwo mũkĩruta mawĩra maya, na ambunge acio a kaunti no maigue president kwaga kũhagũra mũndũ gwĩtwo Kawĩra. Kawĩra ahagũrwo gĩciaca kũringana na ũrĩa kũhana, no na thirikari ahagũrwo gĩciaca atĩa na thirikari nĩ ĩrendaga ahagũrwo na thika no eketũtuĩkaga reasonable mũndũ wakwa tondũ rĩrĩ here tũraria ũhoro wa assembly ya Meru na governor independent, thirikari ĩrokĩra kũ? Kawĩra ndarũgamire na kĩama kĩa UDA, wambe ũmenye ũguo. He was independent. Arũgamire independent. Okay. Na angĩkorwo arũgamire independent ndũ supportaga UDA rĩ, na andũ arĩa aingĩ marakũhagũra nĩ arĩa ma supportaga UDA rĩ, MC acio kaunti-inĩ ĩyo rĩ, ti gũkiuga thirikari ĩrĩ onaguo kũ hau wa kweheria mũndũ ũtaramaigua, tondũ mũndũ independent ndaiguaga thirikari ũguo ũreciria, nĩ aregaga kũmaigua tondũ we nĩ independent mind, nĩ ũreciria we mwenyewe. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ acio me hau thĩinĩ wa kaunti ya assembly ya Meru rĩ, nĩo maramũhagũrire, no nĩ mũrengo mũnene mũno wa UDA. Korwo Kawĩra nĩ etĩkĩrire gũkorwo e mwena wa UDA, tondũ hĩndĩ ĩyo aroka gũteng'era arateng'era, thaa ici mũndũ ũtara support UDA ndũngĩikara thĩinĩ wa thirikari ĩno. Kĩraitũ Mũrũngi ũngĩ moiga ko? Kĩraitũ Mũrũngi rĩ na Munya Munya ndũ aikaraga wetuaga independent gwa thaa ici kũringana na ũrĩa ground ihana. Thaa ici marateng'era mona ũrĩa ground ihana na ũrĩa ground ĩrarega ũhoro wa thirikari ĩno na njĩra nene mũno, nĩkĩo ũrona magĩteng'era ndaramenyekana mwena ũyũ kana mwena ũyũ. We mwenyewe rĩ, mũndũ gwĩtwo Kĩraitũ Mũrũngi rĩ, mĩaka yake no mĩthiangu. Ũguo we ndarĩ kĩndũ araruci thaa ici. Ti tani atĩ nĩ ndĩretha future yakwa kana mũheshimiwa nĩ andũ anini, mũndũ nĩ aretha kĩ future yake. Thaa ici ici rĩ, ndakwĩra wĩtĩkie kana ũrege, ũngĩaga kũina rwĩmbo rwa UDA nĩ ũgũthiĩ. Gĩtũmi nĩ kĩmwe, eheria Kawĩra nĩ arũgamĩte independent. Ĩna waya angĩ tũrakĩonana metha-inĩ wa UDA, angĩkorwo ndũkũina rwĩmbo rũu ũkeherio. Ũrenda kuga rĩu thirikari ĩrendaga deputy wake? Deputy wake rĩ, wa Kawĩra rĩ, nĩwe ũrendagwo, na nĩkĩo ũraiguaga ndararagia. We mwenyewe ndararagia. Nĩ ũcaraga Meru? Mũno. Tiga hihi ndĩrarĩ kũu rarĩ njukũ cia teti rĩ, nĩ ũthiaga Meru? Ndĩrarĩ nĩ ndĩrarĩ na nĩ kwagĩa thayũ? Gũtirĩ thayũ kũgĩa kũu, no nĩ gũkũgĩa nĩ ũndũ wa thirikari. Thutha wa ũyũ rĩ, nĩ atĩ already kwĩna motion ĩ mbunge ya county ya kweheria CEC ciake othe arĩa marehetwo nĩ Kawĩra, tondũ matiagĩrĩire gwĩ thirikari. Matiagĩrĩire gwĩ thirikari. Thirikari andũ acio ũrĩa thirikari ĩkuga njĩkĩrĩra ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, tondũ ũrĩa nĩ mũndũ independent. Wambe ũmenye mũndũ ũyũ nĩ mũndũ independent, na tondũ hatirĩ ekire maũndũ make, andũ marauga mekaga na mũthuri wake. Hatirĩ handũ mekaga na mũthuri wake. Mau nĩ meciria make, independent thinker. Aikorwo we nĩ areciria ũguo akona andũ aingĩkĩra, no thirikari nĩ ĩramwĩra twĩkĩrĩre ũyũ na ũyũ na ũyũ. Andũ arĩa angĩ maregete kũrutwo nĩkĩ? Gavana iria ingĩ maregete kũrutwo nĩkĩ? Ta njĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ciaca wega wa andũ arĩa matũthikagĩrĩria rĩ, nĩ andũ ogĩ mũno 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 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩ monaga ndeto cia ma. Ta thathaũra tũndũ kĩrĩa kiuma rĩrĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩa tondũ nĩ gwathurwo rĩ, nĩ kuga atĩa tũgĩthiĩ na mbere harĩ ũrĩa ũrathura either running mate waku, harĩ hi MCA, harĩ ũhoro wĩgiĩ structure ya nginya parliament ya county? Niĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ nĩ ũrehire mũthuri ũyũ harĩ niĩ, na nĩ ndona kaũndũ ta taranyita ũhoro wa siasa ũrĩa thiaga, na no nyende gũgũthereria ngwĩre korwo nĩ ũrũmĩrĩire siasa ya Meru kuma rĩrĩa Kawĩra aingĩrire, nĩ ũngĩmenyete atĩ angĩkorwo kwĩ gavana ũraricivaga president Meru nĩ Kawĩra Mwangaza, na mũthenya ũmwe akĩrũgama akiuga we ona korwo nĩ independent, we arĩrutaga wĩra na thirikari ĩrĩa ĩkuo. Na after that, maita marĩa mothe president athiĩte Meru nĩ Kawĩra Mwangaza ũramũricivaga, na wĩra wothe president athiĩte akaruta kana
tua iria ciothe president athiĩte Meru Kawĩra Mwangaza akoragwo hau. Kawĩra nĩ okaga nginya governors metwo nĩ arokaga tondũ we nĩ augire ndangĩhota kwĩrũgamia ta independent. Ũguo hatirĩ handũ His Excellency the President okĩire kũhũra Kawĩra Mwangaza. Hau no nyende gũtherie. Na no nyende kuga mathĩna mothe ma Kawĩra Mwangaza ũrĩa ngugĩte hau mbere ti wĩra aremetwo nĩ kũruta, no nĩ association yake na MCAs na leaders a region ĩyo. Na ngũthererie ngwĩre hatirĩ handũ president okagĩra ũhoro wa kũ appoint CECs kana ministers a counties. Nĩ governor ũrehaga. Ta rĩu gwitũ Nyandarũa rĩ, no piu no ũnjĩre atĩ president nĩ ena guoko tondũ governor witũ nĩ wa UDA nĩ augire ĩkĩra ũyũ na ũyũ na ũyũ. Macio nĩ maheni. It is not possible. Mũndũ arehaga andũ arĩa aramenya nĩ mekũruta wĩra nao. Ũguo governor nĩwe ũrehaga andũ arĩa mekũruta wĩra nao, ti president. Hau no nyende gũgũkosoa. Hatirĩ handũ guoko kwa president kwĩkuo thĩinĩ wa Meru. Hatirĩ. No nyende kuga atĩrĩrĩ, president nĩ mageririe njĩra ciothe cia kũrehe andũ aya hamwe. Nĩwona? Ti kuga atĩ ndageretie, ti kuga thirikari ndĩgeretie tondũ Meru nĩ part of Kenya na ũthii wa na mbere no mũhaka ũthiĩ Meru. Deputy nĩageretie kũmaiguithania hĩndĩ ĩyo Gachagua? Yes, gũtirĩ mũndũ ũtageretie kũiguithania president na deputy president hĩndĩ ĩyo twĩ hamwe kũmarehe hamwe. No rĩu rĩ, maũndũ marĩa ithuĩ ona ithuĩ tũtiũĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩho gatagatĩ-inĩ wa andũ aya, no nĩ kũmenya atĩrĩrĩ matiguana na haro ciao ciaumaha handũ hau. Ũguo rĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ? Nĩ kuga atĩ akorwo nake governor ũyũ Mũtuma ndekũina rwĩmbo rwa MCAs no kũingatwo nake. Rĩu no mũhaka athome gĩthomo atĩrĩrĩ, no mũhaka maikare thĩ merane ũrĩa mekũruta wĩra kũndũ kũu. Tondũ mĩaka no ĩrathiĩ. Twĩna mĩaka ĩrĩ tu na mĩeri kadhaa. Asante sana. O toguo ndakorwo ngĩmenyithio atĩ rĩu Meru mena governor mwerũ mũthuri ũrĩa ũrarĩ deputy governor ũretwo Isaac Mũtuma. Rĩu nĩwe governor mwerũ wa kũrĩa mwena wa Meru, kaunti ya Meru. Gwĩciria rĩa mbere gwakĩrĩ na Kĩraitũ, ningĩ gũgĩũka kwanagĩa na Kĩraitũ, kwanagĩa na Munya, rĩu Kawĩra Mwangaza, na rĩu Isaac ndagĩtarĩ. Na ndiũka ndaretwo anga ndagĩtarĩ, no nĩ mũtungatĩri anga nĩ Reverend Isaac Mũtuma. Gwĩciria Mase nĩ gũkĩndũmĩra karũgano kamwĩgiĩ hanini, tũkĩmũmenye hanini, menye kana nĩ akĩrĩ nyũmba, kana nĩ akĩrĩ kanitha, kana kahunjagia na hihi ũtiganu wake gatagatĩ-inĩ gake na Kawĩra Mwangaza. Tũikĩrie tũgĩcoka ikereka ritũ rĩa mũthia thĩinĩ wa twara ritũ ya Kĩmũrĩ ndĩna mũthuriti Peter Mũcirũ na ningĩ mami mwega ona Faith. Tũikĩrie tũgĩcokera kahinda karĩ haraya.